Aya nĩ mathaa mega Njoroge makũmuramura magathĩti na nĩ wega twanjie na ĩrĩa metha-inĩ nĩyo ya Daily Nation ĩratũhe ũhoro wa Mũkenya ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩtambo ya kompyuta wĩtagwo Mĩrĩ Wacuka. Wacuka nĩ ahetwo wĩra kana nĩ maiguanire na thirikari nĩ kũmĩ-supply na spy software. Spy software nĩ kuga software ĩhotaga gũ-spy nĩkĩo ũreka mitandao-inĩ na maũndũ ta macio ĩgĩcoka ĩgĩkanjwo na already nĩ akinyũkĩtie makinya ma kũmĩ-procure. Na rĩu rĩ Wacuka koiga atĩrĩrĩ nĩ agĩire na mũcemanio mũkawa wĩtagwo Moxis ũrĩ gũkũ Kilimani Nairobi. Moxis hacadi harĩa Moxis ĩrĩ ambatĩra gabara gaka kahaha wĩna hau Moxis nĩ hau ndiũĩ kũhĩtũkĩra ngĩwona ti handũ thiĩte rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2023 nĩ acemanirie na mũndũ ũrĩa wandĩkagĩra president ndũmĩrĩri ĩrĩa atũheaga twĩ ta bũrũri ũgwĩtwo Ng'eno. Nĩ macemanirie na Eric Ng'eno mũkawa-inĩ ũcio wa Moxis na magĩcira maũndũ maingĩ mũno na Ng'eno agĩkĩmwĩra ũhoro ũcio wa tekinoronjĩ ĩyo ũratũrehera rĩ nĩ ũhoro tũrabatara mũno harĩ ũkinyanĩria wa mĩario ya thirikari na akuwe ũndũ ũcio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na gũgĩtuĩka atĩ ona andũ angĩ anene thirikari-inĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio na Wacuka agĩgĩkua ũhoro ũcio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na agĩkinyũkia makinya mau ũkugĩte magũgetha mũtambo ũcio. Ndakũnjĩra atĩrĩrĩ Kamau nĩ ndakũhe rũtha rĩu no ũthiĩ na mbere na thũgũrĩ. Rĩu arenda acokerio ciringi mirioni 292 hathara yake yothe arĩhwo na nĩ agũkĩtindĩka mũno mũndũ ũcio ũretwo Eric Ng'eno. Arauga atĩ ona mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei, Treasury wa PS Chris Kiptoo na mũhũri biacara ũretwo Jayesh Saini acio nĩ amwe arĩa marũgire contract ĩrĩa maiguanĩire nake. Rĩu rĩ kũrĩ mũthenya ũmwe tũtarerwo exactly nĩ mũthenya ũrĩkũ Wacuka nĩ arabangĩte gũcoka Kenya kuma kũrĩa Canada. Arakĩoha tũmĩrigo twake o ũrĩa mũndũ agĩbangaga bagi ciake agĩcoka na mũciĩ ta ũrĩa Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji egwĩka from Gaturi to the world by the US no arĩoha mĩrigo agĩcoka na Kenya. Rĩu agacoka Gaturi no gacoka Gaturi rĩu nakĩo ũyũ arenda gũcoka Kenya kuma Canada Wacuka. In fact nĩ ndona kwarĩ last Wednesday agĩkĩoha tũmĩrigo twake nĩgetha agĩthi kũrĩa airport agĩcoke mũciĩ. We rĩrĩa kinyire airport akĩrwo passport yaku rĩ nĩ nganje ndũngĩmĩhũthĩra we Wacuka ndũngĩthiĩ. Ĩtigwa Wacuka egũkĩhũrĩra wakiri wake ũgwĩtwo Paul Mũite marĩ erĩ na Mũite akauga atĩrĩrĩ nĩ arerirwo nĩ a government insider kĩgatha njuge nĩ arerire wakiri Paul Mũite atĩ passport ya Wacuka nĩ yakanjirwo na hatirĩ gĩtũmi kĩaheanirwo. No nake etagwo Bitok akoragwo eki tutanakinya he Bitok rĩ Belio Kipsang nĩwe kĩrĩa no reke tutanakinya hau rĩ no igua hatirĩ gĩtũmi kĩaheanirwo. Wacuka rĩ nĩ arerire nĩ aratũmĩire ngathĩti ĩno nginya gakĩrĩa kabica ngakwĩra nĩ nganje agacoka kauga areciria nĩ guoya arenderio nĩgetha eherie cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũrĩa thitangĩte thirikari kenda arĩho hathara no rĩu tũke harĩ Belio Kipsang. Nĩwe wokire ha Bitok. Belio Kipsang nĩwe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthami nĩruo immigration. Nĩ araugire aca bũrũri ndũrĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũgiria Wacuka gũka mũciĩ. Bũrũri ndũmũkanjĩire no Wacuka arauga nĩ mũkanjĩre thirikari ĩrauga ndĩkanjĩte tũgwĩtĩkia u ndeto cianakinya hau no gweterera Njoroge nĩ tũthiĩ page 5. Page 5 turakora wakiri wa ODM etiguo etagwo Paul Mwangi ndikana wa ODM kaingĩ akoragwo nĩwe ugaga nĩwe wakiri wao no nĩ wakiri tũmũta wakiri tuge nĩ wakiri tũmũta wakiri Paul Mwangi nĩ athiĩte igoti-inĩ inene akĩenda rĩrĩ watho wĩho ũrarehwo wa gwĩkĩra igena ithatũ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na nĩkĩo kĩgena kĩa NGCDF gĩkĩ nĩ kĩa abunge SOF nĩ kĩa senators koguo
ndeketheke njitikiria tu theke na ndirareka ni kunyiruria kana ki ndi ndakeigua atikirita gwati agese kireto tia SOF Senate Oversight Fund okay SOF Senate Oversight Fund na kingi gitagwo GAF ni kumenyeka to ni ya women rep muno riu wakiri Mwangi arauga atiriri mathomo maharirio ni abunge Otiende Amolo na Samuel Chepkonga akauga he bata tondu maundu mau ni marahutia sovereignty wiyathi witu Njoroge ni marahutia mumbire wa thirikari igena icio maundu mau maikirio muingi wikia kura ya mawoni igena ici tigekirwo katiba-ini gutagereirwo kura ya maoni niyo referendum tondu ni marahutia mumbire wa wathani wa bururi wa Kenya koguo ri muingi urio atiriri ni mukwenda gukorwo na NGCDF muge kanasha murio atiriri Njoroge ni mukwenda mugukorwo na SOF Senate Oversight Fund muge kanasha ni mukwenda GAF igitirwo thini wa constitution muge kanasha ikiria MC matire kanyamu MC matihetokeilio gocia makoma faganite na governor mari na ward fund yao ndegwa na omena ward fund gocia okondo he uria hi governor aciraga na MC ya gwake makona kindu page 3 nitathie page 3 umuthiri nikura tanya gukorwo na ruling kana heitua rigutuo makiria ni undu wigi uhoro wa ciana iria ciaritwo ni athungu aria mokite guku makiria mwena wa Nanyuki tondu kurati katiriri Kamau taruhe mutumia uretwo na tirio ritwa riake uretwo Doris Njoki aguthie Nanyuki uria mundu agithiaga gwikenera na nigukaga Johnny athungu ni mokaga ingi kuu one of the soldiers winked kimunira ritho a moment that marked the beginning of what she believed was a romantic relationship magikiendana muiretu akiohada na arike kuhada niguo amenyire muthungu na ti muthungu ni mufaranja amwe nginya hau riu nginya guthie kwao ni gukire tondu ari na mwihoko atiriri ndendana na kandeno ri nginya ri tuguthama tuthie kwao kuria Ngeretha Njoki never married riu matiahikanirie riu Njoki ikaraga kuria Majengo kuria Nyeri mwana wake ari kumuria maita maingi ya Nanyuki Majengo ya Nanyuki mwana wa Njoki ari kumuria maita maingi akamuria atiriri maitu fafaeko tondu ciana iria ciarikare ya murio ri ni mutigatire kaka na kaumuno igakuri we fafa wanyu no fafa wanyu ha fafa wanyu athungu ni marugaga tondu riri muthungu uyu mufaranja ri tondu ti mufaranja ti muthungu ni mufaranja ri ekire uguo amenya Njoki ni ohanda ri agikimwira rucio ni tugicamanie haria turakemenyete gwicamania tathikiriria haria macemanagia gwika but when I arrived in the evening haria magikundagira haria makionaniire when I arrived in the evening there was no sign of Steve ndegukora Steve I later learned that he and his colleagues had left that morning for Europe makiura wegeretie ndai thimu yako mukinyira na murio ri aturaga oragia atiriri baba no neko tondu kerora ni karona riri gatihana Njoroge gatihana Kamau gakuri baba hano riu Njoki ri Njoki na mathina Njoroge Njoki atena uigwe na ciana ingi ahuragira andu nguo na rimwe no kweheagwo irio ni atigirwo na mathina maingi muno rimwe hea ni guteithio teithagio ni andu kuheyo kura tuka kwina ciana ta 11 kuu cia thungu na majori maciarithitie ciana na rukora atikire kwi list ira rutirwo na ya Njoki ndiri hau aria magiria kurihwo riu ri they have been fathering children and simply abandoning them athungu ya majoni mokite kuria wira na mokite wira mwega kwira ore makirutaga wao no magacoka handu ha marutire ore marehete ri ni kuhira airitu etumahu na macoka makora leaving families to struggle in extraordinarily challenging conditions in impoverished parts of rural Kenya. Iri baka matiga mena thina muingi muno tondu mundu agitigitwo na ciana ari arafu menye ciana ici tikoro ihana ciana cia iria tuwi taru onda atinda makiuria atiriri ne mena njire ya Kimira one wa muroroko no uyu ri riu ona kwenda kindu ita stigmatization ikunyorurio na guthutukania one gojorie tondu ndio iri no ni undu ndana igwai na ni ndigwa gondo itoi ni ometagwo shotara no ukorwo kana ka mundu mwiro na muthungu shotara tikira ti albino Dirishua ni kiondoria no ruwa ya ari aya metagwo pointi pointi ri
kuria Brazil metawo mulata kwa keto meta mulata onago mulata mulata ne ciana icio tucietaga mulata ni crossbreed ti crossbreed ni mutukanio ya wa mundu muiru na muthungu kuri metaga mulata ni tu mulata twitu riu now a mother of 3 ogwo waiga Njoki arutaga wira wa mama fua na otogwo reiga ni atumagirwo bia ni arata no ta rugama page 2 hanini page 2 hanini gatha tuthi page 5 page 2 yes twana citu turia tunini ri twikuria thukuru wa Meru school ndiko kwina the Kenya National Music Festivals ndiko maronania unduire witu turia to preschool nito turakeniria andu ingi muno ne mathako ma national ma mathako na twakendera hotani aria maguthi na mbere na gutrain na nino nyende maruta mama karehagwo TV ni muno neguo tukona twana tukiina na ciana citu cio nena nene cikiina cigatuhe unduire witu guko nikuo Kinyumu wa Gicuguma mari mwarimu Kinyumu wa Gicuguma megoko Meru mathako maya ni magibururia ni national Meru school ni mega muno twana tuhuthagirwo ni sanari sorry sanari sana ni gicicio no uhuthire sana wega muno kuonania kwirora na kurunga mitugo Njoroge ni tuthie karatathi namba 6 ni hondi Kamau na turero hasura fadire ai ni athinikanire kurachika mubango ria yari naguo no rienda gwekinyanirie ri ni waremire tondu riri ari ciringi 500 iri kombagwo ri taru ende matiagethia magikombe mbeca icio meke maundu namo 350 iticoketio uhoro ucio tondu ndunareho ni Njoroge na Kamau ri urarehirwo ni report ya Kenya Human Rights Commission ani andu mekumenyeka aria maraugire atiriri the fund should be decommissioned established that the fund has failed to deliver on its mission. Kiritumikia kigena giki kwambiririo ri ni kiagire gukinyanira kwoguo kigena giki kia hasara kikanjuo kieherio gitiganwo nakio giteanirio no thirikari nira shokirie miario yo kwitukira waziri Wycliffe Oparanya ucio ni wakopa no athothaite aria marerire Kenya Human Rights Commission rehei woira angikorwo ti uhinga munaguo na angikwa muri andu mararia mari muraregire gutukora ni kimutwire handu ha guthi kuheana ndeto na kuu ri mungirambire muke mwire thirikari no ti guthi kuheana ndeto kwoguo Oparanya akauga icio ni ndeto citari ciama ni malice ni do na ngoro theru no ari undu mwe aretekira Oparanya nerugwe yes the fund was created in a hurry and experienced teething issues nigathondekirwo na ihenya muno kigena giki na ikorana na mathina maria ma kindu kirambiriria ito mathina turi ona kana kageragira gatana gituika mundu mugima agakiwa ni mathina ma muthemba ucio no he kiuri ha kirorio Njoroge tondu maruni ni maheanitwo maingi biu ri andu aria matarihite maruni mau moire ri mangikinyirwo atia na kiuria kiega muno ni megwikirwo list ni ya CRB haya we nawe woire runi ri fiu ri ukimenya ni gukomba wakomba ri uregaga kuriha niki amwe mathire kuya tondu ciariho ciari available ni ndwetagio collateral haya gacoka mundu ginake akanjira atiriri ciha iko cibesha nini muno utangika undu nacio tiga hici ukuria akeanike tondu tariu Njoroge ni wo ya ngiri imwe ko twaria ma ngiri imwe andu ingi mogwa no arire tuthie page 7 ri kurachika kuri itonga irenda riri bigwigs ni irakinyira tender ya NTSA ya print smart driving licenses ni kandarathi nene muno ya ciringi bilioni 45 iria iguthie kwa ihinda ria miaka 21 na kuratika atiriri kwina itonga iria iragura nyamu ino ri ciena mbia o ati ciena ni irahota gukorwo na hinya munene muno thirikari kana ciena connections muno gwa thirikari andu aya maretwo Faryad Abdulrazak Sheikh na Jabir Abdul Nasir Abdallah Al-Kindi mena kambuni yaretwo Pesa Print iria ina cia nyingi muno no gacoka ngero haha atiriri maraheirwo wira kwetukira PPP iria ya P3 iria ya kugatine thirikari kanjana na andu kiumbe no maraheirwo na njira ya kuorotwo gutirari no cindani iria itagwo atiri tikwira murarwo rehei mundu uri ungihota ni procurement ibaga atiriri iyo itagwo direct sourcing niguo single sourcing haya tukerwo haha ni ngathiti ya Daily Nation atiriri wa githinji mundu ucio wetwo Sheikh ni kuruhanagio na mukawa we kuria Mombasa wetagwo Dolphin Resort
mukawa wa ciringi milioni 600 ukoragwo haria Shanzu mukawa uria mwaka wa 2021 thini wa bunge ya bururi uria wari minister wa maundu ma thini hindi Fred Matiang'i akuruhaniria mukawa ucio na President William Ruto hindi yo deputy na turero haha andu acio ni andu mekuhutania na first family Yule dono na netwekerirwo haha. Twekirwo bicha President William Ruto mutumia wake, daughter yake gitwa Shalin na son yake gitwa Nick. Munene wa NTSA George Jao hedera rakinyirirwo kuri uhoro uyu uri. Ndanacokeria gatheti. Gatheti gĩuka gucabwo marauga matirahotete gũkorwo monete macokio o mothe kuma kuri NTSA Director George Jao iguru rĩgiĩ uheani wa kandarathi ĩno ya mabilioni ma mbeca kuri kambuni eo iretwo Pesaprint Limited. Ha, tuthie page 8. Page 8 kama ure. Yes, Joroge. Ni Chief Nasha. Chief ni ekoro erugamirire kire ni etagwo the fund. Sha ni no party ya hawi. Ni ruhongero wa gutigirira chief ni aruta wira uria wagireire. Ha, ru chief re ni reheririe ni rekire kaundu kareko ta gaguteithiriria murutire wayo wa wira wegega. Rĩu tindago ihurithio maratathi. Acha nĩ guoko. Nĩ kĩara. Kĩara tu nĩ kĩiganu biometric kwa igĩrĩra kĩara nĩ ũrĩa kwarĩ tene. Tene ratindago kĩrwo atĩrĩrĩ atĩ generate nginya nyamũ ĩtagwo tũmĩtaga OTP tũmĩtaga rĩrĩ. Tũmĩtaga over one time password. Gũtinda o hĩndĩ ciothe rĩngĩ nĩ ũriganĩrwo nĩ password. Rĩu ĩyo nĩ tweherera. Nĩ kara. Yeah. Marahurire U-turn highway-inĩ Minister Eden Duale wa ugima wa mwĩrĩ tugucoka haria NHF yari NHF Njoroge tuigagirira kiara uhoro gathira gutiro kiro ihuria maratathi tondu OTP uyu kuratuika ni arehete corruption na riri na kuraihia rugendo andu magaikaraga thibitari muno mathaa maingĩ rĩ one mathaa ukate huthira mathaa maingĩ utari urarigitwo handu ha wambe urigitwo no Njoroge tutithia thibitari kuyuria maratathi tuthia thibitari kurigitwo ona ngianjira atiriri guti mundu thia thibitari akienda one thibitari mundu ari guthie ni undu wa kurwara ri wagirirwo ndagika 10 ukorwo onete ndagitari to ni murimu gutwarire no hindi ri kuona ndagitari thutha mathaa 5 ukiyuria maratathi mathaa 5 maratathi na no nyamu na OTP arehagwo niki nigethe giriririe wici ni amaiyaga. In its place, SHA introduced OTP verification, believing this would provide better security and eliminate fraud that had cost the system billions of shillings. Wabere ithi akeza tira ndo kwihokwo. Tingi tumangi negerwo handu mehokerwo kindu kwa handu bia iraigira. Uguo no ithuwe akenya turaia thibitari. Na maingi nithi turehagira. Gwiciragia na ndu maumaga kuraihu we magoka guku makaiya. Uguo no ithuwe Njoroge. No riu ni meka wega hakwa na ndikire mwitikiri hano ngiuge kweheria mutaratara ucio muraihu riu kiara ni kiiganu. Wathie tu yakira kiara ri uti mundu ciara igire ciara kiara gyaku gitihanene na kionge tuthi page 10 we nama kiara gitihanene na kionge ugikira kiara gyaku no ngithie thi ngima ina ndo bilioni icio ciothe ciara itihanaine ndikionaga nio surest. In fact kiara ni kio the best gukira nginya signature neguo tuthi page 10 aya page 10 na ndeto maita mere tojina haria rugongo tabi haria rugongo ni mubunge wa Laikipia East na no munene wa kiama kia kana mutogore wa kiama kia TSP neguo gitako TSP the Service Party eto Mwangi Kĩũnjũrĩ Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri ni rita rĩa kana ebunge ni one of the highest ranking members ara mebunge-inĩ ya bũrũri. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ athurirwo rĩa mbere bunge ya bũrũri in his 20s ndakinyitie miaka 30 in fact ari na miaka 27 kana 28 agithurwo rita rĩa mbere bunge niwe kaina muno na kwaria na kwiguithia andu in fact hindi ya gatiba tukitukia gatiba ya 2010 Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni ari umwe wa atongoria aria mehokeirwo gwikira campaign gatiba yo na ikihitukio riu ari ta njira ya kugeria gucokia kwendekana kwa President William Ruto guko Mount Kenya ri ararehe kindu kiretwo development arenda kuga atiriri nigetha project cia nigetha president etikirike uko kirima-inĩ ri no onanirie mawira maria arutĩire andu a kirima nao andu a kirima nio mekuga atiriri ni mawira mariko maya matarutĩtwo muorote mumaririkanie ni mwatwĩrĩire riu Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa Gĩthĩnji ri ni undu experience yake ya miaka mingi utongoria-inĩ ri ni we riu ukorwo ari chairman wa Mount Kenya MPs Caucus iria rehete hamwe andu aria othe mara support Dr. William Samoei Ruto kana Ruto's allies na atuika chairman wa gikundi kiu riri twetereire githurano kuria Bere North
kiria turero ha ate moimirira makio ni makonania kana thirikari ya Kenya Kwanza nirendwo kirima-ini kana ndirendwo. Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ndeto no iguthi na mbere na kwandikwo haha agakorwo riu arenda kwaria na organized groups andu mebangite handu kanitha-ini school functions nigetha agoka akamuria kiuria ta njirai mathina ma guku kwanyu. Tau ni arari kuria miti 100 kurwitwa Mukogondo Laikipia arera andu atiriri ta njirai marikia kumwira ari aramera considerate done maundu macio moiga ni undu wa ke gukorwo ari na hakuhi thirikari-ini maundu mau mothe murogo ni mukuhingirio na maramuri ugo niguo marenda marenda development projects kundu gwitagwo Mukogondo ni kuria 100 Laikipia East tikoroka hukianda tutanathia ukianda ndikiriria na Mwangi wa Kiunjuri mutongoria wa kiama gia TSP yes na no waigwa akoretwo bunge tamu 4 ana savu rungu rwa President Uhuru Kenyatta, President Mwai Kibaki na President William Ruto ni akoretwo kimenereria uteti wa Rigathi wa Gachagua na oriori akauga atiriri na githungu utaure Mr. Kiunjuri has openly criticized Mr. Gachagua's political style. Mundu gwitwo Kiunjuri ni akoretwo akimenereria murutire wa wira wa mundu gwitwo Gachagua and said he would support his impeachment again if another opportunity arose. Kungikorwo ati Gachagua ne kuhagurwo ringi mundu gwitwo Mwangi wa Kiunjuri no aikie kura ya kumuhagura ringi. Tuikoroke hau kianda ni andu maretwo Kenya Moja Alliance giki ni gikundi kiria tukiretwo third force kiria kirathondekwo ni abunge maroneka abunge ethi kana atongoria ethi ti akuru na ti anini ningi muno no ni tumete ni andu ethi. Dena mutongoria Secretary General wa ODM Edwin Sifuna niwe yukuona ha bica-ini mari na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Muchomba uria gathetie rauga atiriri has distanced herself from Mr. Gachagua's wing. Mundu gwitwo Gathoni wa Muchomba ndarenda ni aherete mwena wa Gachagua na ndaracoka mwena wa Ruto marathondeka group yao ya andu angi mena muonere tofauti aria matarenda kwa Raila matirenda kwa Gachagua na matirenda kwa Ruto. Group yo ina members age netwoga ina Senator Sifuna na Mheshimiwa wa Muchomba other members aria methini wa group eno iretwo Kenya Moja ina mubunge wa Kabuchai etagwo Majimbo Kalasinga mubunge wa Bumula etagwo Jack Wamboka mubunge wa Kaiti etagwo Joshua Kimilu na mubunge wa Kitutu Masaba etagwo Clive Gesairo. Riu maraiga atiriri na ndona Kenya Moja ri irenda gukana slogan ni mabetie last year eto kufa dereva kufa makanga aya ugo ni kuga atiriri down with the driver and the conductor makirate Ruto na Gachagua othe mainuke niwe kufa dereva na kufa makanga no hena mundu umwe uthuthuragia maundu magacoka makongerera ndathikiririe Kamau kende guto tandika handu hau de guto muno harari kufa dereva kufa makanga nduke karatathi nyandike kende gukwe karatathi wandike kufa dereva kufa makanga na wongerere atiriri nyandike ugo kufa dereva kufa makanga na macoka makaiga atiriri ona he ongeretwo makanika ona akainukire oho aya hena dereva hena makanga na hena makanika othe mathie riu no menya dereva watikane Ruto makanga watikane Gachagua makanika Raila yo haya niguo handikitwo ha gucia nona ni handike ati kufa dereva kufa makanga na hata mekanika ende nyumbani. No he mundu mwe wikaga uthuthuria wa maundu ma siasa guku Kenya etagwo Festus Wagwe ni araugo na ni thutha wa gukirora nginya miaka ya atongoria aya taru turero haha Gathoni wa Muchomba miaka 50 riu Senator Sifuna miaka 43 na kuragituika Gen Z ni miaka 13 nginya 28 kogwa atongoria acio eri matire miaka ni ya Gen Z still they are not Gen Zs matigeri present Gen Zs ne ndo wa miaka ya riu mundu uyu gwitwo Festus Wagwe akagwa atiriri this is a mathematical dilemma that challenges our traditional voting patterns usually based on tribal regional and partisan lines. Kenya Moja's only fresh angle is the youth narrative but most of its leaders are pushing 50.
ni marorete miaka 50 ni marika maitu ni andu akuru tuti thio to remwo ni gukorwo twina riri Gen Z no yage kuona tukirepresent ona mundu makuhiriirie muno ri ni mubunge wa Embakasi East Babu Owino ucio na miaka 35 nake ni amaruteire mukana akoiga atiriri ng'ethaniro ungigayukana itondu no igwa ni twagia Kenya moja ni makahotwo yani igakoi go favor the ruling party Ruka gwire Kenya moja ri ino ya Asifu na Gathoni wa Mucomba ri irageria guthaitha uri atuike presidential candidate wao George Natembea governor wa Trans Nzoia George Natembea na Odosho has rattled the Gachagua camp na ru maraiga mageta kugucia Natembea ri no makorone mena mundu magiwa ni mundu urendwo no ne turero haha undu ungi ni mundu reto Gaspar Odhiambo political scientist arauga atiriri President William Ruto nigetha acinde ri he needs either Raila's stronghold or Mount Kenya ona President Ruto anyita mwena wa Raila kana akorwo na Mount Kenya ni agacoka niguo mundu uyu arauga tinie ne tiwe wandikitwo na keriga thi wa Gachagua nigetha akinyukie ikinyari arenda akorwo na Mount Kenya eyothe Gachagua Mount Kenya etari gayukanu acoke arume ikambaine kana Gen Z nigetha mwena wake ucinde Mount Kenya yothe Njoroge makorwo mwena wa Rigathi wa Gachagua acoke oi ikambaine na Gen Z tathikiririe kaundu kangi ndona haha mundu gitwa Gathoni wa Mucomba ri nyarathite kuria mwena wa Githii na makiona kama kiaria na mundu gitwa Matiang'i na umenya Matiang'i ri ni arondeka tari urendwo ni Gachagua na ni arendwo ni Uhuru Kenyatta riva tugacoka tukerwo atiriri Njoroge wa Githii wona gwakinya ni uhoro wa Matiang'i riu iyo weterere niguo Gladys Njoroge aroiga ni gugakorwo na nditimurano guku Gikuyu-ini gatagati ka Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua tondu niki hena andu aria mena Uhuru hena andu aria mena Rigathi wa Gachagua na hena andu aria meguthi Kenya moja aria metitwo traitors na hardliners riu andu aria maragete guthimwa na Gachagua ri magathi guku one meguka Kenya moja mekuitirira guku na undu ucio ni gu complicate mathafu ma Gachagua muno niguo gathiti eroiga tithwe Njoroge ndio wega kuga kuria turaruta ndeto ici tithwe ni gathiti eroiga na riu tugacoka tukerwo undu ungi taketho mena githungu nigetha manyite tondu nigetha matikage ni twameka ati kora tikatiri Kenya moja we attract Mount Kenya loyalists who feel alienated by Mr. Gachagua's hardline kai Gachagua korwo na hardline niguo gathiti eroiga tiwe labeling them as traitors nona hindi ri andu maretwa ngakina maretwa tukunia anga magetwa nga akunyaniri anga magetwa nga riu andu acio matigokorwo ku maretwa guo negukorwo riu mwana wa Kenya moja niguo gathiti eroiga niguo andu ara marora maundu ma siasa marauga mundu uraigwa ndaiganire kuria ri eguka guku gwa Gathoni na Sifuna nikio kuratika ni gu complicate mathafu na muno mundu ri ungiumia muno Mount Kenya ni Gachagua kungithio guo riu ndugithikiriri kangi goka we wa Githii haya if Kalonzo is swayed to Kenya moja aya Kenya moja ru ya Kenya moja tumite ya Gathoni ya wa Mucomba magegucia Kalonzo Musyoka mushimiwa Gachagua's game is over but now the scenario could force Dr. Ruto and Mr. Gachagua into a reluctant political reunion. Riu kungigituika ati mundu gwitwo Kalonzo ni athie mwena wa Kenya moja ina Sifuna na Gathoni wa Mucomba nigetha acio ni tungeba kumenya muno acio ngiri turihota gwikatia kumaingiria gatagati-ini koguo tuge guko kwa mundu gwitwo Sifuna na nituge githaku kwina ithaku ithatu kwina githaku kia Ruto na kwina githaku gia Gachagua na githaku guru gia Gathoni mena Sifuna githaku giki gia Sifuna kigota kugucia Kalonzo kuma kuria gwa Gachagua ri gioke guku ri mundu gwitwo Gachagua ego forcwo macokanwo na President Ruto nigetha makioe thirikari ya 2027 niguo andiki kugo no wikore 2027 ri mwena omwe wina Gachagua na Ruto
ucio ngi wina Kalonzo na Sifuna na Gathoni tondu riri Njoroge thiini wote tiri gutikoragwo uthu wa gutura ithuĩ tumenanaga orata wa gutura gutikoragwo uthu wa gutura kana orata wa gwika atia na ningwenda kuya kanya gaka gucunga muhera kuri Senator Sifuna wa Nairobi ni tondu wa miario ndiraririe muthenya wa ira tukimuramura ngatheti ningwenda kumucunga muhera muno ndikwenda gucoka miario-ini iyo ringi no ni gucunga muhera kuri Senator Sifuna ni undu wa kuga ati ndendete Gikuyu ndacunga muhera kuri Senator Sifuna miario ni roiro na njira itari njega na ndikwenda ndeto icio ikire hau. Sifuna ni mwendi andu a Kenya othe twi hamwe. Haya hau ni hega tuthi page 21 na tuke bakoro mahitoro hanini page 12 hanini inaonekana tuna katuni tuna katuni page 12 hanini page 12 we kuria Diani ri na ni thiaga Diani ni njerete Diani ni kuri ni andu makoto makinya ndacia kurefia muno nyakurati katriri ginya ni guthondeko ginya kwi mundu ginya kwina a suspected chemical laboratory ni mafitha bũrũri marahithukirie ndawa njũru muno cia kurefia ikoragwo kuu cikoragwo gikurio kuu na ndakwira umenye gukwa ndege ni mathiaga gwikenia na riri na ku relax na ku unwind ni kwenda mathia holiday no ni koraga andu ingi muno ariu andu ingi rona tari matukire tugege na ndami nikagege karaga kugegea rogakora mundu ni ndu wa drugs aya wanda tuthi hau tukeragi horo wa drugs Njoroge ri tuthi page 21 na page 21 ni kanitha ni hodi kanitha rauga atiriri kraje maruga ni tukunyita baru uhoro wigie kuhurana na njohi ona matho maya mana kadari kanitha rauga ni kunyitirira no ni mararuta mukana umwe kuhitukira the Kenya Coalition of Church Alliances and Ministries marauga sawa matho ni moke no kugikinya handu gutuike matho macio mekuhuthika na harassment eri kunyamaria extortion gutunya andu kana corruption na kana ugumania kanitha ndi gu support uguo kwoguo matho mau moke tuhurane na njohi no matho mau matikahuthirwo kuharacia andu gutunya andu indo ciao kana gwika ugumania kanitha ni retikira atiriri njohi ni ongereire murigo munene muno kuri aciari makiria aria ciana cio ciarwara murimu wa kuremwo ni gutiga njohi ta addiction na makaiga atiriri kuongererwo miaka iyo ri irongererwo kuma 18 nginya 21 gutiendagirio ri imwe ni miega no imwe ni ata kuhinyiriria ahuri biashara tulikie na katuni kana no tulikie na katuni ge page 17 hefata katuni no ona ni nda tukona katuni tutikwaria ithuĩ no mwiroreria one katuni no sana ti katuni ri heno ndo ndona rahutia mu Kenya we page 19 sana ti katuni yes arimi akahwa ri ni mena guoya wake ninge tukorati kwina watho ngio ningi urarehwo stakeholders in the coffee subsector have raised fears over the country's readiness to implement the European Union's regulation on deforestation-free product, which, with the compliance deadline less than 6 months away. Gona atiriri Njoroge tucarie mundu uria ringi mundu uria uhigireire maundu-ini ma kahua Professor Kea na matho maya mararehwo ataririe a Kenya ataririe wega na Gikuyu niki kirathii na mbere tondu ni mabũrũri ma kuria ruraya na hari no ndurerwo deforestation iti guthukagia miti gutemanga mititwa he kaundu karerwo haha gakahwa na miti niguo wega ni twethe mutaaramu tukirikia na katuni page 17 tutiro ndo tukugaga katuni no kwirorera ithu no kwirorera na gutiga mwiroreri one katuni ke page 17 mwiroreri nduga we ugutua katuni gaka wako na atia no kena merikefu imweretwo ODM ni njore ODM etiguo na iyo ire andu hatire ritwa ria andikitwo ria mundu kugutuwa no merikefu iyo ya ODM iyo ire andu etiguo andu ingi mena t-shirt cia rangi wa orange na hena umwe wina rangi wa ngoikoni haya no rukira ndona ri gataru gaka ri ndigatukana gatagati ndatina gatagati gacere kamwe kareke haria mwisho-ini ri gatigwo na mundu na niwe wina kiria miiko akigato mama mucore hano muningo hano ni ndirauga undu hau ni katuni ndio ndo nguga no ni araria ni kwari araria auga I distance myself from any two-term talk mwiroreri twire wona atia hau ukwona tari ucio raiga ati ndakwenda uhoro wa two-term na nikia na ni aya giothe memwe no kagitigwe ika
Etiko Kamau. Ni nyumira katuni raiga atiriri katuni eno boti ino niyo ya ODM yatini ya nuthu yatigwo na mundu umwe tu eika aya giothe matigwo marieho muroreri tatwire wona atia twabe tuikirie tugicokereria ni gatheti ya The Standard. Kama siasa ri siasa ni mchezo wa wadinasi na siasa dukanaige ni ucio na ni na no ngugo hari ngithitigagira kuga ni siasa na mugitira mugiciaria ri ni no kumwira ndi mwirorage tuiroragira tukiaria ni ndiciaragia to ni wira no ni ndaima haha ndukoragwo na ni no gika kunjira ati andu marauga ati nguragia ku au by the way niona ni njira mundu ona ngiona wanjia kurehe maundu ma siasa handu ndi ni nigo na ndu ngine madigagwo niki okanjia kunjira atiriri hey ritari ndi tukahota mwinau ni hanyu hau ti hakwa na ni ndaigo riu ni oka ni toima haha ni siasa ndiciaragiria ha ni ndaima haha ni ndirigite ndirenda na ndiendete utati no nginjira twarie maundu ma gukurania unjire wina ni urarithia ngurwe nguka ihenya uje ni urarithia ngoko cia nyama nguka ihenya muno uje ni urarithia ni urenda kuhanda kahua umunye karia gakuru wanjie gwika grafting wikira gakeru karendwo ni ni gukora no ru andu ta Karanja wa Meki na Kamau wa Kang'ethe na andu angi acio mwenda siasa wakute mtaongea siasa tuthigira gathiti ya The Standard nda hena point yakwa and that is me at my truth and honest gagotea ni ndu woguo macio ni maoni maku na wewe ndete siasa I have no problem neguo yaroga ni tugugutea ni ndu woguo na tugatea uguo na tugakwenda muno ni ndu woguo tondu ni wendi waku ni woni waku wita mu Kenya thank you Kamau ona atetia yothe urona makiana maoni mao mena right ya gwika uguo na ugioka unjire wendete Ruto I have no problem with you ukaunjire we wendete Gachagua it is still your problem ukaunjire we wogua matiangi ukaigua fifi ku niku gaikia ku ni wega I have no problem ungijira niwe wa Kalonzo ona unjire ru ni kwagie ngino ni kwagie nginya gikundi kingi Kenya moja kuria we kwenda guthie ni wendi waku nake mundu ucio ungi kuria ari ni wendi wake tuheana iteo icio na kuria mundu ekuona kwagirire taru niwe nie ndire kundu ona ndwagirire kwaje kwandika mo ni turo kwaje gikundu ni njikite ngiani uturo ni haraje tikite gukorwo ndi biased ni uhoro wa mufira hindi ya Harambee Stars irathaka ri that one ndimwitikiria nginya ni watho wa ethics gu support Kenya igithaka na bururi ungi o wothe ri thina wandu aitunirire kaundu nyonete na no wega ndikimere mekaga uguo ona mugeni yoka ari giritio manjira njuria ciuria tondu ni njuragia mugeni kiuria kimwe tukia kumugeithia riu wathoma ciuria cia andu woria ri Kamau anga na guku Kamau haya ningi karehe wa mwena uri ungi ningi wa mwe anga ningi ni aragarurukire anga na nio maranjira uria nguria na akoria no anyita kirindiri no ne andu gani magenagia ne andu itu wega aya na andu aingi na noe wanjirire haha unginengera mundu ungenda kumenya uria twi diverse na uria twi monera itu tofauti ri cari andu 10 random umahe mundu ngirigana rimwe kana nigo ngimenya ati tutihanaine kana andu 10 ukana milioni 1 umoria atiriri milioni 1 mukwenda tuhuthire atia kumundu ngiuga ati nginya arenda milioni 1 ikire wifi na kwe ungemikia mwaki kwe ungemichina kugiga itikagunike hakanaha Njoroge kwina bara itari njega kuria Jogo House ni ku Jogo House ngerere nundu wa mundu toy nikuo ministry ya githomo ikoragwo na ikoretwo guku miaka mingi muno tene gwetagwo MOE Jogo ikoragwo hare Harambee Avenue hare nona hare thutha wa igoti na hau uguo na hare KCC ni na hau na treasury rio hau niho cikoragwo ikuria nene ya borithi maikaraga gwetagwo vigilance asa mwana ucio ngeona one kuri maikaraga munene wa borithi ikaraga ngucio na kikara Jogo House ngucio ni amuru ni na hau uguo hetagwo government kiria tene niguo hetagwo tondu he wabici ciothe cia thirikari riu kuratuika guku gutiri ungiro uri ungi warumwo CS Julius Ugamba ri he ni agukiguo ni Bitok Bitok aimire kuria kwa interior niguo kwa immigration immigration ile ruguru wa interior I think I should think so akibako kwa interior ayoka gituo bagicenjanio na mundu gwitwo Belio Kipsang haya Belio Kipsang agitwarwo kwa immigration
Riu ri uyu Julius Bitoku ri niwe PS wa githomo kigia thi. Yes. Ege kia mwambiririo. Nake Beatrice Inyangara ri niwe PS wa githomo kia university. PS ya ni powerful muno Njoroge. Kana maroneka mari andu powerful ne mwena omwe. Riu uyu agatigwe ika mundu witwo Ogamba minister wa githomo. Ugamba Njoroge agamba ri. Auga undu aya magakararia. Ni gatheti tiniema. Na riku ratuika atiriri undu uyu ri ura affect mirutire wa wira wa ministry ya githomo wambe uririkane kwina uhoro wa taruna rikana hindi kuratukite ati fithi ni kugoitha goithio one watuika nginya uhoro wa go schools one akare mo ndangekinyerio undu watuika ati ona mathabu ni mekweherio gwacoka ningi gukagarurwo riu aciari na ciana na abunge ni marori atiriri who really controls the education agenda githomo kinao haswa no kai confusion ici ciaumire nako maundu ma maumire nako guthigithana uikona wathi guku guthigithanire wathi kuria guthigithanire wathi kuria guthigithanire teneri ikuratika yata go paralyze na those are ni juragia atiriri na nigucokera ringi taru horo wa githomo kama uri uhoro wa gima mwiriri no horo wa gitirire uingiragio siasa niki kagutangithondekwo kindu independent Kamau ni ngiorio guthondekwo kindu independent taru tuge ruhonge rwo gitiri tondu president yari ukaga na agathiere no ugitiri gutura we ugitiri ugima mwiri gutura we ugitiri we ugima mwiri na githomo those are very critical tarora hau chat GPT Njoroge ori chat GPT ukana ndoreke rora what is politics what is politics neke politics rora hau kauga tuire what is politics in simple words yeah. What is politics? It is a process which people organize and govern themselves. Ninyumugathura andu mamwathe. Making decisions about how resources are allocated and how conflicts are resolved. It involves the activities of those who hold and or seek power. Nanyita. Na njire it's about how societies decide on things like laws, policies. Ninyu mukajira atiriri. Njoroge niwe twahe wira utwathe. Tarwa na githweri. Ni kari ginya githweri Tarwa siasa ni nini? Siasa ni nini? Ndireta na githweri irajira atiriri. Irajishokerio ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za jamii kama vile mji, taifa au hata dunia nzima. Siasa za kimataifa nika kilio gikuyu by then totiadikia gitu nyamutoa gikuyu kwa GPT ugera na ngimara kwatiri siasa ni mfumo wa utawala na maamuzi yanayohusiana na usimamizi wa mambo ya umma katika jamii taifa. Good ndogageshia herera ona haro kuwete ucieherere ni ndiramenya ni gucieherera ni kire ndirorira ri irage kuhutia kire ndirorira ri niyo toxicity ni ndi na time ya toxins. Okay sawa Njoroge siasa sawa page 2 reka tuone tufshatu ha twega isiana ciana citithiria kuria ciiko ria Meru nikwaja ha magenia tondu mekirite traditional regalia na tutu ni twanai twana tunini by the twakiugo ni kindu miaka 10 na kindu uguo 12 ginya hado 16 tarwa tutu twagikuyu no tutu twekirete nguo cia gikuyu tutu ni twaku na twahe million 25 na Equity haya Equity fegi Equity ya mane 25 million ile go support riri mathako these are very by the let me tell you Kamau national school games na school festivals these are very very serious things maundu mega muno maya ndio nikigituma tuone tare ondo guthi gwekania these are serious issues nona mekirite nguo cio kabi na Samburu nyona nguo ici njega nona teno ikiretwo haha ni ino yo kabi ni jambai haha ni hena yo kabi na hena ya Samburu na hena ya tumia na hena ya gikuyu tarakoja jambai cio cie thaka na kairitu gaka tarona ni thakai very beautiful kindu kiega ni mathako marathi na mbere ma music festival kuria Meru yo njira mathako ta magirire tika ni haria tutangihota ri magire gwikagwo live ni ukugete uguo especially the final ngociria mugambo ucio no waigueka na ngociria haria kaundu okuona tuthie page 23 Njoroge oi atiriri Kamau kuria icioro ri ni kuri kirafu kirahingirwo giturite ku kia miaka 60 andu aria mathia icioro ni makiui kuria kurariagirwo nyama choma na ndi maraiga ni marakena muno ni kunina kiraninire nikunirwo kiraninirwo by the way andu ni mari by the ndiuka ni wamenya andu ni mari attachment na kindu taru gakora he andu taru gakora mundu he handa endete kunyua cai ona tiga uguo
parking nona nginya parking ta tuigaga ngari kwi haria mundu endete agakora riu ukoraga mundu ndimenya ni kia Kenya kana kumbo tumbitwo guo ugakora atiriri mundu ni ari preferences ukora kama uni ko mundu tanginyenda ona ingikatia na he aria nao makwendete ta riu acio maraiga kirabu kiao nikireherire nikiraninirwo after 60 years totally na bypass Njoroge bypass iyo ni stronghold cia koica tuthi page 23 turekie karatathi namba 0 tutigocokera cia civil society ra marenda kiama Hustler Fund yeherio tutigocokera cia shana cia NTSA tugocithomete gatheti-ini ya The Standard macani ri page 23 arimi aya nini a macani ri kiumia kiu giathira ri marathukumire ciringi milioni 800 ma 21 andu a macani last week kuria Mombasa Tea Auction marendire macani maingi muno Mununga ri Mununga Tea Factory niwe ronire mbeca iria nyingi Mununga njigwa kwe nginya ni turi shabiki kwita uthega wa Mununga acio ngi nao maronire tuthendi ri ni Imenti Kimunye Gacharage Kiegoi kundu gwitwo Kangaita Rukuriri ni kuri kundu gwitwo Ngere iho Ngere ni gwa Kamau ni ndiku Ngere ko Gatanga na Gituge aya kwina ithe ici ngiru cietagwo ta uria ta micii mikuru Thomaita Ndarugo no ni ndirona mundu gwitwo NOC Njeru a KTDA Zone 6 board member expressed concern over the low market returns despite farmers' efforts to produce high quality tea. Uguo tiguo no igo ne milioni 800 ticio turendaga nyingi ukira icio niguo no Njeru aroiga kana tiguo aroiga niguo araiga low market return etikuga matinona mbeca njega kungana na kiria turendie tutinona return tondu turendire macani ma quality ya iguru muno Njoroge muno tamenya ithu turutaga indo njega fiu mbeca iria turonire itiratwarana na quality ya macani maitu etha Njeru nigo mwetha NOC Njeru mwethe oke atwire tuciranga tiguo ihoro wa macani nona kindu tagucoka kuringa itheru macani na kahua na iria no urimi yani tuge urimi kaundu gothe karahutia arimi turi kwa nori turia wagirire no umenye atiriri uteti uri thiini wa maundu macio mothe iko ikuanite matamya ndungiherera siasa taritiga ni ukuigua na PS wa mathako etagwo Elijah Mwangi ni ukwira atiriri ni marambire kweheria uteti nigetha tote kurugamirira bitika cia Africa tungiraingiririo teti icio tutingira host na by the way president ni araneanire mbeca kuri timu ya page ya mucio back page ni aramanire kiria mereire the back page Harambee Stars ni rehariria guthaka ngucanio yake ria ikundi na magathaka na timu ya Angola muthenya wa Thursday ni oke thaa imwe cia utuku tugathaka na Angola rio nao macindari maguthwa mundu mitende mwemwe ona magi ona niona what is the problem agituka millionaires hatire na thina kae mundu urayo na thina no ni gukira maraiga tianga ni ciake maraheo ithidia kwira Kenya ri kindu giothe ni politics everything yani mundu akaigua uru ni tondu Harambee Stars makeo mbeca icio tungeta gutigithukania uthii wa na mbere na siasa ri hindo niguo tugateithika twita bururi keria na PS muthaki uyu uraingiririe na nikare maramwita Austin Oduor Jana Dumoye Austin Odhiambo haya ikone Austin Oduor kwe muthaki ungi wari wa Kenya na nirega gukweta mwita Makamu nirega gukua wa Harambee Stars Njorogereke gutiga mwaria cia mathako na PS iyo muthe ni mathako by the way ni ngucokereria na Malscoop Ventures Limited umemerekia murihire magitwenderia muda no thaici twambe tuthie kiwanja mereka undu in sports tugaga atiriri Olunga agigiriria Harambee Stars timu Njaruo Faith Chemngetich agishinda gold ya Kenya timu Kalenjin mudogo etwo mudogo Omanyala agishinda ihenya ria 100 meters ndakoragwo mubaluya no tajira matu kurugama gete so nona where our problem kurugama ni ya Kenya marugama igwa no akabirana igwa no akuna reke tucokererie na mudogo etwo PS Elijah Mwangi tukereria maundu megi horo wa CHAN kana betika cia CHAN iria thina mbere guku bururi-ini Tanzania ondo mana bururi wa Uganda thutha wa kahinda gatari coho